Tanurethio hinya ikoro ria ndimu kana ria icungu uguo maguta ria bakuma mai na tumaguta tumaguta twega muno na inyua atumia mutirakura. It is also an exfoliator. Adora mareka baking makiruga keki yo nio mateithagia mahuthagira makoro ma ndimu thimu nduonaga andu aruguru andu West Coast mahuthagira magithondeka mahamri mekaga atia mathiaga ikoro ria nanja ria ndimu omithia warikia taru ni na ndimu ciakwa ndarikia ni nditeaga akorwo ndina thaburia akorwo ndagwa na thaburia ya thaburia iria citagwo te non-sticky icio ingi iria cia tene cia kawaida cia aluminium icio cia aluminium ungienda ndikae kuira andu ikie gicunje kia ndimu hau githerukia itumbi wone ndikira yes so ndugateaga makoro maku yani in short ndakwira ati unfortunately ni waikarania nanie nduteaga kindu no ukaraikaraga tamburi kana ta mundu tari muthomu. So makoro macio mithia ikira tathi wikire rimwe makoro ma ndimu gacaka mahuti tumai-ini uthondeke unywe gacai ka uigwe ria gekega mahuti ma citric tutucita citric mathandara ma icungwa ma ndimu mahuti macio mothe ritamenyera kumekagira nginya irio-ini ciaku nginya mai-ini maku wa mbere magwikiragira flavor wakire ni makuhinguraga respiratory system na ni ndiganirwo mahuti ma guava mundu ro hinganite githuri anginywa gacai ka ukimira kiu ni kuma kiumaga. So na mahuti ma ndimu ma kiria onoge manungira uguo they act on your respiratory system. Yes, ndimu ici tukithondeka ringi mundu enda kunywa mai ma ndimu ringi niguo hingukere ni gucamukio camukagia haria riko-ini kana wikiraga mai-ini after okorwo ranyua nigetha uhingukere ni gwikira after no akorwo renda gwikora twekaga ni cucu itu na mami na gukuniko na muringiti ni uria wikagira mufa wikagira mai mahiu andu aria mahinganite githuni enda kuhinguka ni ona kana uria kina kimira wikagira mai mahiu pio ugatherukia wacoka ugakunika ukanungira kimira kiu gigaiteka ugekunikaniriria so riu mutindaga mugithie nduka-ini kugura ngandũ mufao wi hau mahuti ma mufao me hau thie woe mufao utue twana uikie mai-ini mahiu wikunike na muringiti ukuhinguke ka eucalyptus crystals iria tumwendagiria turutaga ku Sheshe ni hakuhe nawe.